Thengia ya gukorwo barabara ino itungatagira namba nene ya aikari a mwena wa Rongai kaunti-ini ya Naikuru iri na marima manene na maingi maria matuikite kihingica kuri ahuthiri ayo. Tire hindi turi tuona mundu wakwa gututeithura twanagaria gucaria uteithio nginya kuri MCA witu na gutire hindi turi tuona akioya ene hatua ona arwaru mangirwara tutionaga gwa kumahitukiria tuthia micii yao tukamakuwa na ng'ong'o tugetana ta bodaboda area atatu na twagira mundu umwe. Riu nie ngikiuria tere tukathondekera barabara tondu musimu wa mbura ni uroka. Turi o kaunti-ini ya Naikuru ekwirwo atatu ni macinirwo na moragwo ni aikari a Barabara gugituika atatu acio ni amwe a gikundi kia mikora iria ikoretwo ikiagagia na gutharikira aikari a mwena ucio muno makiria mathaini ma utuku. Hawa watu wanatuangamiza. Tunakaa na uoga, unabeba mtu kumbe mtu ni mkora. Ukimfikisha mahali anatoa kisu anakuwekelea. Kaunti-ini ya Kirinyaga mwandiki wa mafuku Profesa Ngugi Thiong'o ni ahinyiriirie andu gwitikira kuhimbiria thiomi ciao akiuga niguo muthiki wa mundu. Akiariria arutwo university-ini ya Kirinyaga, Ngugi wa Thiong'o ni ahinyiriirie mutaratara wa mathomo ma thiomi itiganite makiria iria irahutia gitaro kia Afrika kwambiriria mathukuru-ini. Tutigera tuhana mitiria miri yao ni ironekana mahwa mega nuthu wa muthenya umwe ni hohire tondu miri yayo ndiri ho. Merito ni ruthiomi rwito. Tutanauma kuu Kirinyaga, mihango ya ukui ni thararia barabara-ini ya Embu guthi Makutano thutha wa aikari a tauni ya Defatha kururungana na kuhinga barabara iyo makiuga matikoretwo na thitima gwa kahinda ga ciumia ithatu undu uria maritohirie muturire wao. Guti undu urathi na mbere tugwika atia security gutire guku umundi ni Valentine andu matirathi Valentine ni undu wa thitima botane turabota muno nondu wa nginyagia mutu tondu kethe thitima gutena cio tarucia nae wakwa ni ucoroe ciana ni ciabota. Borithi ni mekinyirie na mathararia mururungano ucio o hamwe na kuruta ihinga iria aikari acio makwathikite barabara-ini iyo niguo mihango ya ukui ihote gucokerera. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.